Irio Garitu ria maturo muthi tuko tukigena itura-ini ria Gatitu uria ni muromo wa kuingira tauni-ini ya Nyeri na tuko tukiaraniria na aikari matwire Gatitu yetirwo Gatitu niki na kihumo kia ritwa riri ni kiriku. Guku gwitagwo Gatitu ni tondu haha twirugamite area ino yothe yari kamutitu tene niki gwetirwo Gatitu na ni undu cio na mbere haha njuthiriirie hetagwo kia heho na ni area ona riu tuikaire haha tungirugama haha ruhuo runene muno. Tene Gatitu yetagwo twamitaga Mairo na yetagwo Mairo ni undu wa kuma tauni ciari Mairo nyanya riu kinde kigarurukaga igicenjagia riu haria rugamire ri yetagwo Gatitu. Ni haria ndakoreire ngigua gigetumire gwitwo Gatitu ri hari na Gatitu ingi haria mbere nguru iri kuria nduka ciari riu guku nikuo kwarithagio kwari githaka riu mauga ati twathi kugira mburi Gatitu karia riu ni niho ndakoreire ngigua hetirwo Gatitu tondu ni hari githaka mukiro uyu riu guku nikuo andu marithagia kamutitu ku kari mbere ya emergency haha tondu emergency yagia ane keheririo ugia kugicagi-ini ria mukoroni and the emergency miaka ya 50 thiri guka nginya 60 haho the area no ali protsi shiro no kaha o the hali gicagi ko emergency 1952 53 wiro ra rutagwo munene muno wale wa gutuguta ira tito yothe guku nigetha mauma witige kuona hakuhitha undu ukuri ngumo tondu riri ni kwari mundu etagwo Wambugu wa Mathangani na ni ari mwene guku kinya Wambugu bamu riu ngumo yagire guku ni undu o Wambugu ucio senior chief wakwa andu aingi guku ri na Wambugu no ni gwacokire guyuka andu angi andu a mari guku aingi ni aguka ti aguku ama utawira wa biashara umita kundu kuraihu maumite ona Ikamba-ini Kirinyaga kwe maumite Kakamega Baruhia kuri andu kabira yothe niho kwamba gukinya mbere ya gukinya Nyeri town ku Gatitu ni kuo ngikora kwina nyama iria thaka muno kundu guku no gukire ona irabu kundu andu makihurukaga magakenywa indo magakiria indo ciao no ngumwire nene ni ati biashara Gatitu ni hingukite wega na ni kuri na wiathi wa kuhura biashara kwa andu makenagio ni Gatitu ni gukorwo wa mbere kundu guku ni ageni ingi makoragwo kuo raigwa riu ni nyumite Gatitu ngoka kuhurira biashara guku kuri ungi umite Kieni kuri ungi umite Mathira koguo ni undu wa gukorwo andu aria maikaraga guku aingi ni ageni andu acio ni mahotaga guikarania na muikaranirie mwega koguo Gatitu ni kwega gwi thayo kuri andu mendaine na biashara yako ni hurikaga wega plotsi taici cikuo muthe gutiari ciari mwena uria ungi opposite kuma haha koguo haha hacokete gutuika uguo haha na uhoro wa biashara ihinda-ini riri kumanagia na miaka ya 60s. Jetagwo Kamau wa Mwangi na nituguthie na mbere na kuriunga itura riaku we muikari wa kaunti ya Nyeri ututaririe itura ria kwanyu ritagwo niki.